karibu sana. Muthenya uyu wa Saturday. Karibu sana. Thank you. Muthenya wa mwanya muno. Tuko na session tutakorwo nayo. So karibuni sana. So welcome, very much welcome. So karibuni mundu wothe wina YouTube channel, iko ni we mundu wina YouTube channel ni ahingurire na ndatindanagira nayo, ni ekubataire utuhe mathina mayo ona tungikiheana nginya namba ya thimu nigetha mundu kwenda kuhororia kiuria tuko tukimutaririo haha. So karibu sana mwirori wa Barothi wa Thayo TV, iko ni uri YouTube channel na ni gubatara kumenya maundu maingi mamigie no korwo vio wahingurio gicoka ukimiiga kana ugitigana nayo. Ndikiri haha nigetha tukorwo tugikumenyithia maundu matiganite mega maine na YouTube. So karibu sana, ako niwe mundu wi channel na no wende ateithike kana agunike muthenya wa umuthi. Twi haha na mundu uko kimuteithia na njira nene muno makiria. Ino ni session ya andu ingi hihi manenda matiana miona na atigio tutanganja tuko tugiguthomithia ndagika nini muno, kindu ndagika 30. So iko wi hau na ni uri YouTube channel. Karibu sana nigetha tuhote kumenya maundu maingi muno na tukiri na umwe wa andu aria hihi makiuhigiriire maundu-ini macio uria ngwenda tukorwo tukianĩria nake wakamũira wa andu magiukaga tuthie tuthie na mbere. So people, yes sir, karibu sana. Thank you. Ethia mwirori wa Barothi wa Thayo TV. Thank you muno mwirori wa Barothi wa Thayo TV. Karibu sana muthenya wa umuthi twakunyita ugeni nigetha tuhote kwerimisha maundu meri matatu megi technology. Yes. Iria andu aingi maugaga ni ndito muno. Kireka ni andu meciragia muno maka lose confidence. Technology ti ndito. Gwiciria muno ka lose confidence. Weciria muno ka lose confidence ukaremwo kumiface. But it's manageable and it's doable. Naguo. Yes. So muthenya wa umuthi ni muthenya wa mwanya muno. Andu aingi mananyarara YouTube. Manoiga ni ndahingurire na ndindihaga ni urimu. Angi manahingura mageterera marihwo mbia no matire maramenya ati ni monetizagwo na ni igagwo atia. Ndona ciuria ni ciambia guka na by the way we uratwirora uria kiuria kiria giothe ukwenda kigimanya na YouTube. Twi haha gucokeria. Andu aingi mathire makihingura YouTube magacoka tawiha mundu gitwacokeria kinjia Barothi njetaire ndihwo niki YouTube yakwa tandihana ndahingurira ni gikira video na wakora mundu ucio nginya na 10,000 subscribers no ndari kindu ona kiamukagira. So generally kuma COVID yoka andu aingi ni marohegire na marona mundu no thukume mbeca online na makarigwo niki andu angi makorwo mekirire YouTube uguo nawe ndari hagwo. Riu turenda wambe twire YouTube niki ni platform we hana atia tucokere twambie gukuria ciuria, but before turitie ciuria ri at least ni gukorwo uturite mundu maigana na muno muini aiko ni we muini no wega muikiria link ino nigetha aturumirire aigue tondu aini aingi matwikite frustrated muno especially hindi ya COVID. Matingithie kundu gwa kuina, matingika launch no he undu mundu angirekire na YouTube ne muhe mbeca nikio wi haha. So number one tukiaria horo igi YouTube. YouTube is a platform. Ni platform ya Google. Na igimahe na very simple example ni ta Safaricom. YouTube ni ta Safaricom. Safaricom ni akambuni imwe etagwo Safaricom. No ungiuka Kenya mundu ni ari kanyamu getagwo ga sim card. Sim card kau gakoragwo ge party imwe ya the bigger Safaricom. Ko ni ta website nene ego ko mundu akaheo kanyamu getagwo subdomain. Ga subdomain kare wigira na namba yaku na pin yaku. Oguo no gwehana na YouTube. YouTube ni akambuni ya Google ya inventirwo mwaka wa 2005 na kuma ya invento mwaka wa 2005 ikoretwo active na yekiritwo ku nyundu wa gwikiraga andu aingi mamenyerete nyamu cietagwo Wikipedia tene nicio ciari ku nicio wathia go search information no riu ciothe cia search go information yokaga in words kana citaririo na ciugo no YouTube yoka ni aheire andu mweke wa ukorwo no ma showcase video educative, influential na even entertainment egioka thiini wa platform weyo. So YouTube generally yakitwo ni tondu wa gukorogwo ya creators. It was made for creators. Creators ni mundu uria wikaraga thi ageciria ageka kiundu agathondeka video ucio niwe witagwo creator. Creator ni mundu othe ungikona kaundu unique ekaga when it comes to creating content.
so ucio nĩ wĩtagwo creator and YouTube is meant for that creator. Yes. So creator nĩ oka na hingũra Gmail account na agĩa na Google account. Yes. Na nĩ ahingũra. Nĩ kuga nĩ agĩa na YouTube channel. Ngwĩciria hau nĩ karũgendo karaihu mũno na andũ aingĩ nĩguo mekaga. Tondũ nowadays tũrahũthĩra smartphones, koguo ũrakora mũndũ wothe ũrahũthĩra smartphone no nginya akorwo na Gmail account. Na hĩndĩ yothe wĩna Gmail account nĩ kuga ndũngĩ access smartphone ũtarĩ na a genuine Gmail account. Rĩu andũ mahingũra Gmail tu nĩ tondũ nĩ mandatory no nginya meke atĩa mahingũre. Ti atĩ mahingũraga andũ matiũĩ Gmail ĩkoragwo ya aca. Ona mũndũ ũngĩ mũigana nĩ aretũngĩrwo email ona ndarĩ. Ndoĩ na matitindanagĩrĩra mũndũ oĩ atĩ Gmail ĩhingũragwo nĩ tondũ ĩkĩrwo thimũ-inĩ. No andũ acio nĩ ogĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa wahingũra Gmail he maũndũ ĩkũragia. Namba nĩ ĩkũragia marĩtwa maku, ĩgacoka ĩgagwĩtia namba ya thimũ na ĩgagũtũmĩra kodi thimũ-inĩ ĩyo ũga-verify thimũ nĩ yaku. Kuma hau rĩu ĩyo nĩyo completeness ya Gmail account. Ona ũngĩaga kũmĩhutia rĩngĩ ĩyo no ĩtũre thimũ-inĩ yaku. But okorwo nĩ maũndũ megiĩ YouTube na gathabarĩ karĩa karaihu kanjagia hĩndĩ ĩyo wa create nyamũ ĩyo, hĩndĩ ĩyo wa create Gmail na wamĩkĩra thimũ-inĩ yaku, kuma hau he gathabarĩ karaihu mũno ũkoragwo ũgĩthiĩ gagũtigĩrĩra nĩ wagĩa na channel. Na andũ aingĩ kĩrĩa mekaga mahingũraga channel, create a channel. Creating a channel can be done by anybody. Ona ũcio arahingũra Gmail no create a channel. Ona ciana no ihingũre channel. That's the thing. No mahingũre na akorwo agĩkĩra content yake. No andũ mariganagĩrwo atĩ wa create channel kuma hau he maũndũ maingĩ Google ĩkoragwo ĩgĩbatarania tondũ nĩ waingĩra thĩinĩ wa very sensitive platform. Platform ĩrĩa ĩkoragwo ĩgĩbatarania ũkorwo ũgĩka a lot of confirmation na a lot of careness ya gũtigĩrĩra atĩ ndũnahingũra channel ona mahĩtia. Na haha nĩho ũkoraga mũndũ nĩ athiĩ nĩ create ga channel, nĩ oya video ngũkũ igĩteng'era na ekĩra aketerera Ngai rĩu kuma hau. Rĩu niĩ kana agathiĩ akaiya video kĩa mũndũ acio rĩu nguoya karũma ka mbere nĩgetha njoke ndĩkaigĩrĩra haha kamũiria andũ mamenyete ti gĩthaĩ rĩ nĩgũkorwo na views. So andũ aingĩ nĩ marigirwo na magĩkorwo rĩu akaga kũmenya tondũ nĩ ahingũra account akarigwo atĩ ndahingũra yake. Number one, barothi ũtanamba kũhingũra YouTube account kana YouTube channel, he maũndũ ũbatiĩ gũkorwo ũkĩyũria nĩ hake ndahingũra. Number one, nĩ ya content. Number two, nĩ yakwa. To kwĩ mũndũ ũkiriĩta yakwa ya gwĩkĩra tũmaũndũ twa nyũmba na wamũria akwĩra niĩ ndiendaga kũrĩhwo, it's just for fun. Itigo ũcio ĩkĩra tũmaũndũ twake to daily cause tũrĩekaga mũciĩ and so on and so forth. So ũgakora we nĩ ahingũra na sawa rĩu mũico ndarĩ ũndũ ũngĩ atigĩtie. No he ũngĩ channel. Yes. No he ũngĩ ũhingũraga nake agoka akauga rĩu niĩ ndietagĩrĩra NTV maruta ndeto. Gathi ngoya kĩrĩa kĩra trend we ona thia trending number 1 akorwo bora trending rwa South Africa akaruoya karuigĩrĩra agekĩra channel-inĩ yake. Andũ aingĩ matekũmenya rĩ nĩ kũrĩ channel cikoragwo ikĩmanagwo nĩ andũ nĩ nyamũ ciĩtagwo MCN. MCN nĩ multi channel network, multi channel network. Ĩyo ĩkoragwo ĩhucicĩte andũ aingĩ mostly cikoragwo South Africa. So wekĩra rwĩmbo ĩ ũtekuona ũkona ka email karehwo thutha kero nĩ ya broko. Yokona nĩ kũmenwo wamenwo nĩ kuonerwo na nĩ kũrĩ andũ manahũrĩra onjoke call rejected call gĩcagi-inĩ. Uga nĩ maũndũ ma mũciĩ ma nĩ maũndũ ma gĩcagi marabuata Nairobi nĩ ũrimũ. Ũkaigua mũndũ rĩu nĩ athiĩ atũmĩrwo ĩyo message akahũrĩra thimũ kaja pikul niĩ ndĩna thĩna na thĩna wa ndĩnaguo nĩ mũnene mũno tondũ niĩ ndekĩra video na yeka atĩa na yarutwo. Na rĩu niĩ ngakĩmũria kĩndũ kĩa mbere ngũragia video nĩ yaũ. Video kau ndikonire YouTube na ũkamũria we he mũndũ ũkũhete rũtha aca gagĩkĩtwo nĩ andũ akĩmwĩra rĩu kuma hau karũgano gaku gakinya haha hau ndũngĩhota gũkinyĩra tondũ rĩu ũngĩkinyĩra na Google nĩ marĩ njĩra yao ya gũ-verify claims nĩ makũheaga mweke wa kũ-appeal. Na kwanja hau ha kũ-appeal nĩho mũngĩũranĩrwo na Google makũhe mweke wa kũ-appeal ũka ũkerwo atĩrĩrĩ ta tũtarĩria atĩrĩrĩ content ĩyo wĩtanĩtio nayo atĩa okorwo nĩ yuma public domain-inĩ nĩ registered copyright. He mũndũ ũngiuga nĩ yakwa ũgakĩtarĩria we ũkaheana so coka ũkona ka email ũgoka thutha wa kwĩra your account has been terminated. Ĩyo nĩyo ĩkoragwo breaking news yao. Na rĩu ũgakora ndũrĩ na account na nĩ harĩa mũndũ athiĩ harĩa igũrũ click nĩgetha my channel wakwa hatirĩ kĩndũ kwĩra this account
has been terminated na wĩkwĩrwo nĩ terminatwo nĩ kũrĩ tofauti ya gũsuspendwo because nĩ mapanisha mũndũ makwe suspension no nao nĩ marĩ mweke ũngĩ makũheaga ũngĩ rĩu ĩyo nĩyo ndekĩrĩte rĩrĩ kanyamũ ka Babu Owino hĩndĩ ĩrĩa ahũrĩte mũndũ rithathi ndatũmĩirwo community guidelines strike nĩ tũrahau ndĩeheraga ĩyo ndĩeheraga kwanja tũraĩ warning tũraĩ warning ya gũkwĩra rĩu next nĩ account tũkũ bring down na Farozi maũndũ macio nĩ matũmĩte kinya andũ aingĩ mahingĩrwo account wako mũndũ na subscribers 60 no kahĩtia kaigana ũguo gwĩkĩra content ata create gatũma ĩtuĩke nĩ ahingĩrwo channel nĩ ahingĩrwo channel na nĩ ahingwo ukaheo mweke wa ku appeal ukaga kuheana itũmi njiganu ukaheo mweke wa ku appeal makona ina ũrimũ akahingwo na uha appeal ni ndonire makĩra mũndũ atĩrĩrĩ appeal nĩ wega tondũ moigire ona ngĩkorwo nĩ wĩkĩte kĩndũ gĩtegwo rĩrĩ kuheana credit atĩ video ĩno ĩrarĩ yao kuheana credit ti kũiganu ũhũthĩre content yene atĩ no heane credit tondũ mũndũ ahũthĩrie content yakwa na ndaigua kĩngweta kũu thĩinĩ kũgweta kũu thĩinĩ tũtiguithanĩirie tũtigithia atĩ ngoya kĩndũ gĩa Citizen ngoka ngekĩra ngacoka ngamagweta hau acio megũkũrũmĩrĩria megũgũikĩria YouTube macoka makũrũmĩrĩria wakiri tondũ nĩ kĩndũ nĩ copyright, it's a copyrighted content nĩ kĩndũ kĩna logo ya mũndũ ũcio na kĩna trademark trademark nĩ kuga nĩ kĩndũ kĩraruta biacara nĩ kĩũĩkaine as a tool of trade ya mũndũ na tena nĩ source yake rĩ no akĩrĩmu tondũ we no ũrakĩoire kuma field aroka arekĩra we ũrahũthia wĩra ũranyarara mũndũ ũyũ na macini ciake na kamera ciake na ũragĩethete ũroka ũratinia na ũreheria nginya logo yao rĩu hau ĩkũreha thĩinĩ wa category igĩrĩ cia andũ thĩinĩ wa YouTube tũkoragwo nao nĩ kũrĩ andũ metagwo creative creative content creators na nĩ kũrĩ lazy YouTubers lazy YouTubers nĩ andũ acio metagĩrĩra mũndũ ũngĩ athiĩ amathe content weikarĩte at the comfort of his home to application ciagĩũkire cia third party application cia ku download content agĩthiĩ aka download agekĩra akoya ka details ciaku wega agaciĩkĩra thĩinĩ wa channel yake na ndũngĩmũiguithia matigwithĩkaga kwanja matihekaga ũhoro it's very unfortunate gũkora andũ nĩ makorwo me that ignorant atĩ mũndũ nĩ agũthio content ya mũndũ na eherie logo na assume atĩ ndĩkuonekana kabe korwo etai na clarity no agucie harĩa hena logo kwanja athiaga kira karĩa getagwo quality ya 144 onage nyamũ ĩna madoti na kũu ũrarigwo video yakwa nĩ ndĩroete na quality thakari wanyire atĩ rakinya nĩ gũkinya haha so ũgakora rĩu acio lazy YouTubers YouTube nĩ mekire wega tondũ mena ndawa yao andũ ta acio gwĩkĩra content yene rĩ na nĩ wega reke ndĩmathererie ndĩme content iria ũbatiĩ gwĩkĩra content ĩrĩa ũtangĩũrio nĩ mũndũ nĩ content yothe ya thirikari thirikari ĩhũthĩraga social platforms to pass information ũngĩkorwo ndũongereire information yo na ndũmĩrutarutĩte okorwo nĩ president wekĩra ũrĩa augire ndũrĩ mũndũ ũngĩkũria nawe okorwo nĩwe ũkwĩyoeire harĩa nĩkĩo ũkoraga information hĩndĩ ĩrĩa president na press briefing hakorwo kamera ta 900 hau na ciothe iroya mũndũ kĩ ũmwe kuo content nĩ ĩmwe no hĩndĩ ĩrĩa ũrĩmĩkĩra YouTube ĩrĩ generate kĩndũ twĩtaga link tofauti ID ya content ĩyo gũkorwo tofauti na aya angĩ 700 o mũndũ ũkona unique ID content ID ya content yake na koguo ũngĩthua ya K24 wĩkĩre gwaku no ĩgũclaimwo nĩ K24 ta tu nĩo meyoeire that's the thing koguo rĩu njĩra mũndũ ũngĩhota gũkorwo nĩ ũkũbatara ku broadcast news na maũndũ ta macio wethiĩ taima harĩa hena mĩcemanio ĩyo yao thiũige kamera yaku kana confirm kana page ya State House ĩ live ũgĩcie kuma hau ndio matigũkũria acio matigũkũria tondũ marenda information iria kinyĩre andũ yes no ũngĩkorwo wathi wetera mũndũ ũngĩ athia mathe mũndũ nĩ arĩhĩte transport mũndũ athiĩte na kamera ta icianyu mũndũ agathiĩ akuĩte mĩrigo yake ratings na wewe nĩ wewe ndũraga every single day coke ũkore mũndũ ũtindaga nyũmba wĩra wake no kũrenganga harĩa atarenda nĩ njũĩ andũ aigana ona matindaga nyũmba wĩra wao maroraga kĩrĩa gĩkĩrĩtwo makarenga kanini atĩ mũndũ ũcio angĩtua kũhingĩrwo channel angĩhingĩrwo video cio tondũ gũtirĩ video taiyĩte video yene nĩ makona thĩna mũnene na ũkoraga maita maingĩ ona thĩinĩ wa rĩngĩ aini to rĩngĩ ũgĩkora mũini aruta karwĩmbo kamenyeka
thaka he mundu ungi wenda gwikira na ni kuri aini ingi ndwe matiwe by the way ni ona na ndenda muno nginya tuteithie aini tondu aini ni mekorete githiururi-ini kirito nginya makamena YouTube. Sure. Urakora aini ingi ri mathire ona ni uguthii ugakora mundu agikwira atiriri by the way ni wirorire rwimbo rwakwa kamuria rwimbo rwaku ruriku akwira rwi YouTube tetha ng'ania ugetha we ukerorera ugathii kamwe na ni na views nyingi haha ona ndwe na comment ici haha akwira riu ukamuria no wikirite akwa ona ndie no wikirite ndiciria no mundu tu wikirite ara promote kindu atoi no wina kio na ingi ni makoretwo uguo na ngeri uguo ni out of experience to ni wakite na ini I think to have an example ya Kamondo before ngwirite tuhingurire Kamondo YouTube ri twakorete nyimbo ciake ciikiragwo ni mundu weciria kwanja kinya andu arata ake magathi magekira na makire thina na nginya ni kanithai pio agweto rumo pio kwanja matuma makauga ndubati kuruta rwimbo ndubati kuruta rwimbo na hindi mundu ria mareko ni Kamondo mundu tarithie YouTube one ni kikireko atangiona guidance stereo muhete no kamukinya ati nginya thaa ici ni akinyite ni ari ni abiri kuriho turahigurie channel ndoire channel yake kiria 800 subscribers thaa ici ngwiciria na ngiri kindu 16 na nerabirie kuriho na aramukire mushara wa mbere na aramukire mucerere uguo ni tondu wa pin iria uria ikarire code ikarire ngwiciria ngiarihirwo tene muno so ugakora mundu tocio ni aguthii atikire mundu ta Kamondo advantage ya gukorwo ati Kamondo ndari na ufahamu wa kumenya uria YouTube ithia na mbere so mundu tocio agakinya gu create content yake kinye hau ni gathabari karaihu muno athiete na ru ugakora aya gukwira ati mundu ndenda kunoga ndenda kwanjia ru gukwira ndekorire aini ugakora ati tondu ni ndirikana rwimbo rwa ndurire muno twarutire rwimbo rwa muini witwa Sara Kimunyi ngai uria turenda ena milioni 6 it's very painful kuruta rwimbo rwina milioni 6 YouTube urwanjie zero arutore channel-ini yake okay tururute ku rwehere gwake nduthito wanjie zero tondu ndekirite gwake na wina milioni 3 ona ndari channel ndari channel gai ndakorire twacokire riu zero riu mundu ucio ni arite tubeca wega wega ukinyitie ali ya mwisho wa mweri akaruta mbia tari indo ciake with 6 million views YouTube ikunyararite biu ni kurihite around 1.3 1.4 million muthini to ND githuka nyimbo ciake ciari na milioni 3 milioni 2 milioni k we ndari channel ciakiritwo ni andu magekira na makaria bia wega na ni ndirikana hindi imwe kinya akenjuria no ni tugakinyia ndaruta rugo ajo piku ni kuruta aruta ndirarega will we ever come back gukora ati nyimbo citu ina viewership na maundu macio mothe so ugakora ni matuikaga discouraged no ni ne bremaga ni juga maita maingi hindi waruta rwimbo muinire na hu niho I always blame them ni ndimeraga waruta rwimbo ri na no wathie wariha audio process nyingi farothi uthio ukariha backup ukariha guitar ukariha indo ciothe iria ciothe create rwimbo rwandike ria kirio wira warikia kuriha audio ya rekari uneagwo na ndune ona mundu ndune ya mundu wihokekaga wega biu ukamioya mundu wa mbere one audio ni mundu wa video kama ndenda to shoot video video tha ici a quality video of a single song ndingicoka the wa 50 a quality video kindu kiega 4K video that's the thing ndigicoka the wa 50 ukathi ukariha 50 rwimbo rumwe ushoot ugashoot nona muthenya uria waneo master ya rwimbo ruguo ucemanagia nao maruete iguru wakiuria no kwenda no kwenda kiothi wirorere kiothi akaruneana ugakora nginya marathie aneo A4K no mundu uria gwikira YouTube wa beto ndwenda na no how ya ni gwikira YouTube kana wikaga atia eguthie kire the lowest quality quality iria ithi pure quality iria tangimuteithia agacoka riu agathie na video yarari njega ni ai quality riu toni athire Addis Basani ana the original quality atigagwo nake ndari na original quality ate we mwenyewe na ndanahingura YouTube na ndanekira YouTube no rwimbo rwake akambia guthakithia media rwimbo rugethwo YouTube rugapikira kwene ugacoka ugakora riu after some time ni ahotire kuriha cost iria nene no hega cost kangi kanini ya gain kaire
gaguthondekerwo channel nigetha akorwo na completeness ya circle ĩyo no nĩ akaruga avoidire rĩu gakora mũndũ ũcio kuma hau anjia rĩu thĩna wako egũtũra arumaga andũ uga andũ nĩ mamaiya mũndũ ndũngĩteithĩka maũndũ ta maingĩ ta macio marĩa maragio no niĩ ngĩenda kwĩra mũndũ ũngĩonia andũ wĩ bata na content yaku nĩ mamiheaga gĩtĩo exactly nĩ mamiheaga gĩtĩo ũngĩonia andũ nĩ wĩra ũrutĩire nyĩmbo icio kuma hau nĩ ũkoraga nĩ kwagĩa na diverseness thĩinĩ wa creating ya content yoreka yes rĩu hena ciũria nyingĩ na ndĩrenda we ũrerorera ũrie ciũria ibuatane nĩgatũrie kĩũria pa kĩũria na twĩna ciũria nyingĩ mũno tũngĩũria but one hena kiuria thaa ici kiria main kiria tukomba kuria tondu ndirona maheanite deadline ya 31st May hena kanyamu mundu arakora haha iguru wa YouTube ni tuguka gwa kuhingura YouTube na ki nataka turie kiuria kiria thaa ici agent kiaguo ni gucugurikirwo ni mundu wothe wina YouTube so kurathia atiriri YouTube ko ingikwira na ngwire maumuthi hindi yothe makoro mahana ribari ribari athiruka kiharo ndagika ciothe na itiagetha mahitia etha mahitia kuhe kandi kandi icio ndahe mundu uria wekaga ndurona mundu ubungite akaheo kandi kandi icio cigagwo muhuko ni undu wa mundu uria urihia iko ire igire heo ya yero kaheo ya yero ringi kagutho ndune na YouTube mekaga bari YouTube nayo ri YouTube ni enda gutigirira mundu uria ukuhota gukorwo ni ararihwo ni YouTube andu acio metagwo creators me in full compliance na terms na conditions ciao iria ni ndito muno riu thaa ici ni marutite na maririo ungirikana stia mambire kuga matiriri hana Western Union you remember so makiuga ni meko discontinue kuriha na tugicenjithio na Western Union so tugicenjia na tugitigana twagikira riu mariha bengi direct nao mona riu kau ni kari kana andu ni matuika compliance mararehe kangi karita itu nĩ wega twĩre andũ arĩa matakompraire hau matirĩ na bahati tũtaugwo ndĩrona kũrĩ andũ mararuta na Western Union no YouTube nĩ aheanĩte mũkana ngo harĩa makahingĩra ũkahingĩrĩrio nginya mbia ciaku ciĩkũ ũgũthama tu kuma Western Union ũingĩre bengi nĩ tũgũkwĩra ũrĩa ũgũthama tondũ pikuru akĩrĩ haha so ĩyo ya tax mamĩrehe rĩ ĩmwe yao nĩ kũrora mararorire ũguo ugire kuma COVID yoka majority ya andũ ndorarora magaira ndĩrona nĩ kuongererekete 1.7 billion creators 1.7 billion globally nĩ kuongerereke 1.7 billion kuma COVID yoke ucio nĩ kuma mweri wa 3 March 2020 nĩ kuongererekete 1.7 billion creators new creators ũguo nĩ kuga nĩ kũgĩte andũ billion 1.7 mara create content riu acio ni arĩa mamenyete kuguo na no nyendie mabuku makwa through YouTube kuguo no nyendie nyanya ciakwa ngoka ngaciĩkĩra haha ngatũmĩra so maũndũ ta macio nao makiona US tondu nio maunite YouTube ni ya US it's a US based thirikari na andũ mathikĩrĩrie wega tondũ gũtirĩ mũndũ tonete ka notification gakuga nĩ ũbataire kũrĩha tax ya US sure na mũndũ ũtekũrĩha tũkũmũhe kĩrĩa gĩgwĩkwo tũkũmũtarĩrio haha so ũgakora rĩu marona nĩ mara lose revenues nyingĩ mũno being the source to database ciothe cia YouTube ikoragwo US kau nĩkuo gũkoragwo na server iria ciothe cloud servers iria hostete music yaku to rĩu we content yaku ko nĩ kũgũrĩra ũgũrĩire storage ngwĩciria wewe ũmwe arĩa mangĩrĩhĩtio heavily you have a lot of content na rĩu we ciaku nĩ iria lengthy kwanja cia kwithia ithaa na nuthu so ũgakora atĩ korwo we nĩ kũrĩha ũrĩhagĩra servers icio kustorerwo cloud iyo yaku ungiriha ona nduria Kenya ona hard disk mune hota kugura nyingi ndikira ukihuraga imwe ona website imagine ko YouTube ni kuhuraga nigetha one story ona website ya 50 GB kuhosterwo Kenya ndorariha anything that less than 2500 annually so ugakora riu marona makoretwo niyo mahostete the largest tondu niyo the largest data iria menayo YouTube niyo mahostete the largest data na files iria nene documentaries movies niyo mahostete marona ni mara lose a lot of revenues and so maraki come thirikari ya US ira come into partnership with Google maana riu ni tukwanjia andu aria me mara earn bia kuma guku ni mekurengwo igoti igoti rĩrathiĩ atĩrĩrĩ ũgĩkorwo barothi ũrĩhagwo ciringi 10,000 nĩ YouTube na 1,000 ĩkoragwo yumĩte US 1,000 nĩyo rĩrĩhagĩra tax
tigiri ici ciothe 10 nĩ mbia iria oanĩte US to matingĩhota gũ tax mbia cia UK matingĩhota gũ tax mbia cia maybe Russia kana kũrĩa kũngĩ na tondũ nĩo host rĩu makauga gũkũ gwitũ nĩkuo tũkwambia na kũrenga kĩ na tareke ngumakie viewership nene ĩkoragwo ya US na nĩkĩo ngwĩci maronire nĩ mararuzi mbeca nyingĩ mũno na tax and a lot of concentration ĩko US so may it be politics business na andũ US makona kũndũ kũu nĩ kuma resources nyingĩ mũno igathi na nja ũngĩrora thaa ici marauga maraheana atĩ waga gũkorwo ũcompliant ũrĩrengagwo 24% ya whole amount not even the mari kũrenga mari aciumaga cio ciothe onete kũ mari aciumaga ciothe urutĩte US koguo ũkahũrwo tax ya 24%. Number 2 waga gwĩkĩra rĩ to gũtaxwo tu gũtaxwo nĩ ũgũkorwo ũkĩehererio nyamũ ciĩtagwo territorial restrictions nĩ gũkorwo igĩcokio territorial restrictions nĩ kuga atĩrĩrĩ mũndũ to ndarĩ rĩndĩ comply na terms na conditions rĩ ekwĩrorerwo kũrĩa create-agĩra content o Kenya tu so we ũkorwo create-agĩra content Kenya rĩ karũgano gaku ũkorwo hau we ũkorwo create-agĩra Uganda rĩ karũgano gaku ũkorwo ke hau unless East Africa nĩ kĩrĩ na East Africa no ũgeni makĩrĩ kuko kwa Kenya nĩ ũgĩkĩrora Uganda na Tanzania no ndũngĩrora othe cia nja acha nĩ kũhingwo tondũ nĩ ĩroneka you are not ready to comply yes ndũngĩhota kũrũmĩrĩra mĩtaratara ĩrĩa maheanĩte nĩgetha ũtuĩke fully compliance creator so nĩ makĩheanĩte nginya mweri 29 mweri ũyũ na ngũhopa andũ no marona to email by the way 29 na nĩ marĩkara magatũmĩra mũndũ ka email waje mara final reminder attention kugo nĩ marenda gũtigĩrĩra wega o nĩ ma-informaga mũndũ in advance so andũ matikauga matierirwo na gwakinya mweri 29 rĩ matigatigia atĩ room ya no ũkĩo update nĩ kũhingwo kahingwo ndũngĩ update 29 ndi mweri ũyũ ũguo tũraria ũhoro mũthĩ mweri 15 gũtwatigia thikũ 14 13 days tondũ 29 nĩyo deadline 13 yes so thikũ 13 igĩthira no kodũ wĩkĩrĩte kana du compliant na terms na conditions ciao kiu nikio kindu kia mbere kiria gigukora yes good how nĩ twarĩkia ugo waga go comply uhingirwo territorials ya video yaku no ĩrorĩirwo East Africa peke yake ndĩngĩthiĩ nja nĩ gwĩkĩra territorial restrictions. Number 2 matua video yaku rĩ ĩrerorwo nĩ andũ othe a US uguo ũrengwo 24% ya kĩgĩna kĩrĩa ũrathũkuma na hĩndĩ ĩyo nĩ ĩkĩirwo territorial restrictions so gũkorwo wĩna thĩna mũingĩ mũno makĩria uguo andũ marore hau hau nĩ handũ ha bata tareke tũke rĩu gwĩ ciũria ingĩ ndĩrona gũkũ umenyaga atĩa nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũrĩhwo wahingũra YouTube na tena kũhingũra YouTube nĩ atĩa nĩ mũndũ wothe ũhingũrĩte YouTube wagĩrĩirwo nĩ kũrĩhwo atĩ ũrĩa hĩndĩ akahingũra na agekĩra video rĩu nĩ atarĩire arĩhwo process ya kũhingũra YouTube nĩ koragwo ngwĩria nĩ hũthũ go create channel it's very simple it's very basic nĩ kĩndũ ona mũndũ wothe nĩ ũngĩnje nĩ gũkũtarĩria na ngwe wĩhingũrĩre no hĩndĩ ya watuĩka creator ka wanjia gwĩkĩra videos kuma hau hega thabarĩ wanjagia gabataraga a lot of sensitivity atĩ nĩ ũgũtigĩrĩra ndũnauma nja ya ũrĩa ũbatiĩ gũkorwo gĩka number 1 andũ matimamenya nĩ ũbatiĩ kuga channel yaku nĩ ya wĩra ũrĩkũ nĩ ũgũkora mũndũ ahingũra yake nĩ ya comedy no category yake rĩ ĩrathoma education ĩrathoma agriculture nĩ ũrĩmi because all those categories are there channel yaku tarĩu okorwo nĩ mũndũ tawe rĩ yaku no ĩkorwo nginya ya art no ĩkorwo ya news no ĩkorwo no ĩkorwo ĩra base on entertainment ĩra base thĩinĩ wa art nĩyo involvete tũmaũndũ tũu tuothe no ũgakora mũndũ ũngĩ rĩngĩ specifically ekaga documentaries so hena category ya documentaries no mũndũ ũyũ athiĩ arimaganĩrwo handũ amĩkĩre nĩ documentaries amĩkĩre nĩ agriculture kana nĩ agribusiness kana maũndũ ta macio na akanjia gũ create content so hĩndĩ ya yekwo ũguo rĩ nĩkĩo rĩkoraga recommendations iria we wĩkagĩrwo rĩ we ũdiraga na agriculture no recommendagĩrwo andũ ngũkwĩra kĩ recommendagĩrwo rĩu andũ a mohoro recommendagĩrwo andũ a mohoro rĩu we ũkorwo tukanĩte na andũ a mohoro handũ tukanio na andũ arĩa angĩ mekaga agribusiness tayo wĩkaga so number 1 wahingũra channel na wa create he maũndũ ũkoragwo bata wambe ũtigĩrĩre maumie free compliance wa mbere nĩ ũtigĩrĩre rĩtwa rĩrĩa ũrahe channel yaku nĩ rĩtwa ũngĩhota ku account ti ũgakiraga o mũthenya ũgacenjia wakinya next week ũkũiga kendete Kĩmani wa makorobia wekekera wiki ĩngĩ
Kim wa Makosh Kim ule mbaya atenere uri kuria ugakora mundu ni athie ni bati oikare the uri atiriri ritwa ri ngihuthira ri ritwa ri kuhota kurehe andu aria ndirabatara koguo gukira we uri atiri tawe we wi thini wa sector ya uini utangathi no memerekia kwa akira ni ukora target yaku ni target yaku ni muini target yaku ni ahunjia target yaku ni athikiriria na iroreri koguo we audience yaku ni ukumenya bas koguo ingita channel yakwa Barothi wa Thayo TV I got it all andu aria manjui ni moide haki wekira brand riu niyo Barothi wa Thayo so wagiuka in the visual line ino ya video na kiri ugagimita ni ho ekira TV to TV ni kindu giothe kira visualize so na consistency ya content as a thing ikaheya mundu gitumi kia ona Barothi wa Thayo TV line ageciriria niki angirehe that's the thing so number 1 to akora ritwa utigire ritwa ri sawa we create channel ekwira wabe wekire ritwa ri urenda kuhuthira wakimira ndenda kuhuthira Barothi wa Thayo TV ikinya ria mbere ikwiraga ikuragia the contact details ni gwitagia in case email yo rahuthira the contact details igwitagia namba ya thimu namba ya thimu ile urahuthira na to verify that igagutumira code nigetha gitigire ni weka atia no wa verify ati namba yo in use weko weke recovery email ni tuma code thini wa email shitagwo OTP one time password OTP watumirwo OTP ori wa confirm we mwene account yo yeka atia ya higuru hau auga atiriri account ino ngithie yeke maundu matari mega na kuujari no hote gukinyirika even with contact kana wikire nega gwitia nyamu citagwo physical address ri niyo itagwo PO box andu mameta PO box andu mauga ni atene ati ahuthikaga tene mauga ati na Google akwa kindu matete niyo to video ciao ciothe tumaga nayo yes ukakora ni etio postal address mathia na iyo PO box the PO box and the postal code ugagikirirwo hau na no makami verify to he kindu gatumirwo hau wendwo uthio ukigire watigira ni wekira icio ciothe ri ugacoka goka thini wa indo twitaga profiles profile ni uke wikire bica yaku kana bica ya kire urekira na wikire page cover page ya cover picture ya gutigira ati mundu oka ndego strain gwiciria channel eno ni yaki number 3 he kindu itagwo description no nginyo describe uge channel yako ni Barothi wa Thayo ndiraga na mohoro no memerekia ugagitaria maundu macio mothe so weka uguo ri uthia ikinya ria muico ria kwira upload content riu hau niho headache yambagia tondu andu ni marigirwo niki tubatie gwikira thini wa YouTube ti kindu to kiria waguthukira ungikira no wikire o kiria ungienda ungigibanga wega number 1 heda wa upload video ikwitagia kindu ta title etiguo title igagucoka gwitia kindu itagwo description title yugaga atiriri oko ni rwimbo rwitagwo wi mwega Ngai ri wakiandika wi mwega Ngai by muini ucio wagikira namba 2 hokiandika gwira description irakwira atiriri ni undu wa mundu ungikorwo ndaranyita rwimbo ruru ri tatariria kiria waritie horo wa rwimbo ruru tondu ti andu othe maiguaga Gikuyu na ti andu othe maiguaga Kienjeru kaga githweri kari angi mere mataririo mere ati rwimbo ruru rurario horo wa kina na kina tarugorie ndirari radio-ini no kondra kimire hindi ngo ciothe ngiraria guthaka rwimbo rwa Nigeria ri tundu ni mari worship thaka cia ki Nigeria he ciugo he rwimbo rwitagwo eke Jehova eka Jehova riu ri no nginya ngirathia description ndore eka ni kuga atia nigetha ndaruthaka ri ninguhota gutariria muthigiriria so suppose ndanekira description yule rwimbo roroiga ona ndikuhota kuruthaka koguo mundu ugakora ati hindi utanekira description thini wa content yaku no ahingiriria potential viewership andu mangiendire kwirorera tondu ani ukoraga mundu utaraigwa Gikuyu no akauga ni a follow lyrics kana ni a follow kindu gitagwo description na menya kiria gikwaragia actually na description ingi guteithagia kuhota riri kumenya kana ni aguthikiriria kindu giki summary yo ni kumuteithĩrĩria kumenya hey nyamu no nginya iko njega reke ndimirorere sure so from there kwindo andu matigire muno na ni ikorwo icia bata muno kindu gitagwo keywords na kindu gitagwo tagline na andu matire mamenya ni ciake matuire macio metaga
So in each and every video wa download ri ni ubati umihe tagline na ni ubati umihe kindo gitagwo keywords. Keywords ni kuga atiriri the specific words mundu angietha a direct thini wa channel yaku icio ciukaga no uthie keywords no wikire riria tuguka live ri tugwika kindu gitagwo riri kumonia so ri ukamikira keywords ni kuga atiriri thini wa rwimbo rwakwa ni ngwetete irima ucio no andike irima hau morazi na riga ndo kindu ndio na handu ta keyword kuma ria mbiri ku upload videos ya ni morazi maundu mage muguigwa hawa muthire mwamona no mario hau ndari wekira keyword ni kuga atiriri ni rwimbo rwakwa ngwinite ngauga Ngai wi mwega so ni bati njandike Ngai wi mwega nyandike be cool be cool ni spelling ya be cool ri ni ure de andikaga tigwa andu angi mamiwi so no ndiciririe ure andu angi mangi type makinjetha so I'll do that the same tagugira mundu andike ritwa Barothi na we ni ndi umwe wale maguhitahitagia ri F na B ri na BH ego gwikira ciothe nigetha in case mundu ukahuthira PH ri ni akunyona direct oku. Number 2 ni kindu gitagwo tagline. Tagline ni kuga atiriri be cool tondu ikaine ta muini ri na ni ndirenda rwimbo ruru rwakwa ruonekane ri I have to tag myself along something known kindu kiwekaine kindu mundu kana undu wekaine koguo nie ni go type atiriri wathi gwetha Churchill haria ri wetha Churchill ukona ha mwena ha kindu giethetwo be cool kia urandikirwo recommended tari nie ni tagite BBI na ici tu niwe happy ready that's the thing utagaga kindu kiria kira tagite BBI na Jemutai wathuki wewe na Jemutai na kile cio iraria thaa ici so riu thaa ici mundu angicoka haria athi andike ni ciugo iriku iria huthiragwo ni majaji makiuga Kraus iria ikeke so maundu ta macio ngithie riu andike thini wa tagline okay tag along tau ni ngitua kwira mundu haria egukungora tauni ri no ndimwira wakinya group ri uingire toraingira tauni he stage itagwo Koja mwena uyu ungi he fire station nona ndiramwirira na kindu kiria kiuikaine you tag yourself along something that is well known iyo itagwo tagline riu ngikira indo icio ciothe ri ucoke urigie haria kianda wikire category ya rwimbo rwaku ri he kindu kingi andu matigaga na ningwenda nawe ukikagirire muno hindi wa create video na wamikira YouTube ri ni wega o hau kianda ya andu ikuragia wira ucio waku wa recordeirwo ku na wa recordirwo ri it's very important gwikira nita andu amandika mabuku ngenda guprove ibuku ni riaku ri ndungiaga documents kuria wandikagira to short notes ugikauga ni kuria andika no kiregister ri ugithi kuga ni riaku ni wetagio ukayo turehere the artwork etagwo artwork so wathi wa create video ri wekira maundu macio mothe o hau muico ri haria wikagira category ri hau kianda ya andu ikuragia date created na kuria wa recordeire wira uriku wira ucio niko very important to hangiuka mundu o show teo nathi amikire handu ni ukuhota kuga nie yakwa ndathondekete mweri cigana ona na ngimiregister mweri icio yake athondekire nikio wonaga aini uptown ni matukira na kindu kimwe ni very keen nginya video ni kugeroirwo ni ngania producer fulani ora recording makeup artist andika indo icio ciothe hau tumaundu tu tuko very vital na tikania andu matwa ciumaga ri ni tuteithagia na he handu wa nikocoire tondu ona andu mehuthira ya kuoya mbica uguo na ga post mbica yo ngiorio wa post kana yuma ya makana yuma ya maheni ukuga credit yuma yao ukijira ni wega gwikagira credit kaheana credit kuri haria waruta ukauga mbica ino ndamicomora handu hana akwaruta kwa Citizen kandika credit Citizen TV nigetha hindi ungiuka urio kuga nie nyonire yekirwo hau ndakiuga na nito ningire following ndemeke koguo we ndunginyitwo ni watho kunyita Citizen to nio ma broadcast unconfirmed information so ni muhano turakiheana tiguo gukiri iyo riu ni channel you've created the channel create channel kuni ku create channel iyo ni channel twa no go create channel tikuga atari wambie kurihwo acha kau niko gathabari karia karaihu muno mundu afati guthii what does nikigitumaga uigua fio no wa qualify kana utwike qualified commoditize your channel namba imwe ni content ndungigithie gwikira uthi wikire utinde wikirite nguku itengeranitie hau ucoke weterere andu merorere
na hindi channel yaku andikite educative content kiria category ya channel yaku ni educative content coke kire nguku itengeranitie hau atona matatu andu marutite maguru nja we wira waku ni kuaga video kau no andikite yaku ni educative gutiri hindi uri capture mind ya mundu na tunyamu tutai na njira ungikoro yaku ni comedy ta Jugush akina Desagu nona makirita kaundu andu cio matithia cost just funny eta zero cost ona regia kuya na thimu yes na gaikara thia gatha na baithia andu matikehe stress gathimu ni kaiganu ukinyia monetize that's everything so wa create content ni ona bemwe niki kiurenda gwikira na bemwe no ginya content yaku follow under a certain category educative inspirative funny comedy drama entertainment kana ikoro ikiri controversial igikoi controversial kana nginya ni hari politics na politics naki so kugo mundu agioka gwethari nyamenya if I want funny character guthie channel ini ya mundu fulani igenda worship iria njega piu no tiukage mwenu ureke worship iria very deep wacoka ugekira comedy very deep comedy the extreme and extreme no ate audience tariwo ngenda orimu taici orimu piu ndio kore ujinga za Victor Naman ni na Jugush orimu mundu ndio tukakora akihunjia na ngianji kuhunjia andu mangianji guteka tondu na more nginya ma kuigua guaya ona ngihunjia ko ni kwaririo ari irio athire andu de serious ni andu matingimuiga guo tondu andu amoe mundu he's a funny tariwo ni ngikia wana matigo gombe serious acha we kwanja nimekuona ni thina wina guo okay ugikora ni gwaje kwa farothi makinya masari mega na hindi we urageria ku expose character githini waku so content ni kindu kia bata kia mbere kiega muno na hindi wa create content ni uroraga ukauga target audience yakwa ni andu ethi ni middle class kana andu akuru indo icio ni ciega muno cia gu consider kana ni friendly gwi ciana na andu othe ya oginya age yes to taruga yaku ndifata age restrictions tondu wekire yokoro ugika ni kindu mundu wothe kia mwana mundu mugima me hau no ngikorwo riu we waragia maundu ma wendo muno ri nyofati ku restrict ni undu wa ciana na maundu ta macio guo so content wa create ri kuma hau tonu wanjia no era nduraini ri urigeraga consistency yaku gatiriri ndikira video ici thutha wa ihinda rigana atia taguye ni tuyi wikiragwo muthenya so mundu agifatara gukorwo akiona videos ciaku we okagwo muthenya athia o muthenya niguo gakora mundu akauga farothi ni njui muthenya gwikira video rucio ni njui ni gwikira video muthenya ucio consistency yo ni tumaga andu matikaume gwaku to kira gituma wone kwina nyumba nyingi cia mohoro na kira gituma wone guku kwauma breaking news guku kungi gukauma ni tondu o station ni renda ku maintain audience no nduria ungenagia ni njigua ndikoro ya breaking news cia guku ni imwe uririkana ni imwe ni president uraria no ngwirorera kundu fulani niki ni uria irekirwo the way they are presenting it kiu ni kindu gia bata muno so ugakora nigetha hote gutim audience yaku ri no nginya kona consistency ni kuga ni ukurumiriria uguo reka every now and then ni uguthi na bena kurumiriria number 2 hindi wagitigira ni weka consistent kindu gia keri kirio fatie kurora ni gutigirira ati ni ureka proper marketing wena proper marketing strategies cia ku expose content yaku nigetha ukinye mundu ungi utari wa kuona oko wina subscribers igana rimwe ukehera comfort zone ni ya kuigania na igana rimwe now you go for 101 how do you do it wikaga atia nigetha wone nigetha mundu atuike convinced ku click hau ha subscribe todo tirairi tirairi no nginya tawe kuri okinyite ni kuraihu karugendo karia we uthiangite mundu ni aguthithinanga karugendo kau tingi makinya hau no ngirona rate iria channel yaku igrowite ni gukorwo kiria wikira mafans yaku ni magusupportaga na njira nene muno na ni mendete kiwikaga so they keep on subscribing na hindi yothe mundu ashare video akaga hey ni gwenda rucio akiruta video the reason as to why people subscribe to your channel ni hindi yothe wekira content magakoragwo makinotify on YouTube because every time when a subscribers igirigana rimwe
ũngĩkĩra content na andũ aya ngirigana imwe nĩ mahihinyĩte ka bell ma subscribe nĩ mahihinyĩte ka bell matũmagĩrwo kĩndũ gĩtagwo automated notification ya kwĩrwo Barothi wa Thayũ TV nĩ upload kĩndũ kĩerũ thiĩ wĩrorere. So ona aciumu ngirigana matigũthiĩ ngiri 20 nĩ megũthiĩ. Tareke nguhe example ĩmwe he my friend gũtinda ngĩmũgweta ararĩ na channel arendeirio ĩrarĩ na subscribers ngiri 40 no igua ngiri I think ngiri 38 hau ũguo akĩmĩcenjia rĩtwa akĩmĩta we akĩambia gwĩkĩra video ciake mama maciarwo nĩ andũ 20 rĩu nginya twamũria andũ no anga makuire anene mareherio ta njĩra atĩrĩ nĩkĩ kĩngĩtũma subscribers ngiri ta 40 ũcenjie rĩtwa na bado wĩkĩra video ya gwĩka ũndũ kĩrĩa kĩngĩtũma subscribers ũngĩkorwo nĩ wacenjia rĩtwa rĩ nĩ kuga nĩ wehera from the original purpose ya account hiyo kana channel ĩyo. Channel ĩno yathondeketwo ya Barothi ya gwĩka maũndũ make charity works, maũndũ ma motivational and all that na educative ta tureka. We nawe no wamĩrehe wanjia kwĩra andũ ũrĩa ũrugaga nĩ ũkwĩhĩngĩca matirĩ Barothi wa kũruga Pika na Kimani kaingĩra riko maticagĩra kũu nginya wĩra-inĩ. Rĩu ona ũrĩhũrithia rũgĩo ũhũre kamera icio ciothe ũrakarĩte wakora mweri ũmwe wĩroreirwo nĩ andũ 5 tondũ gũtirĩ kĩndũ gĩkorwo gĩ kĩega ta hĩndĩ ĩrĩa ndakwĩra wĩna consistency ya kĩrĩa gĩatũmire ũthondeke channel yaku. Akorwo wathondeka channel ya kuonia andũ kũruga stick to that kũruga ruga biũ ruga irio the best be the best na ũtũre wĩ we be you ona ũngĩkenda kũrehe kĩndũ kĩngĩ be you introduce something new wĩ we. Rĩu ũrakora nowadays kinya nĩ wakora nĩ iretherwo andũ a gwĩka wĩra ũcio hĩndĩ ũgathiĩ wehere thĩinĩ wa channel yaku ũtige gwĩka ũguo wĩkaga he andũ mokaga tu nĩgetha we mone ũgĩka ũguo wĩkaga. Ta rĩu niĩ ndĩ thĩna mũno ndanageria kũ introduce ngerwo nĩ andũ please nĩwe twendete ti mũndũ ũcio ũngĩ we nĩwe ũtũmaga tũke haha consistency ya gwĩkĩra content ĩyo. So hĩndĩ ĩyo weka ũguo rĩ kuma hau ndakwaya marketing nĩ very virtual na ũngĩthiĩ gwĩkĩra content hakwa niĩ maiganagĩra nginya matekũnyona nĩ thauti twendete rĩu ndiĩ ndakũrehe cura mũno ndamamenyithie thauti na ndĩrĩ person andũ makĩrĩ na ndamũrie ndirĩ face for TV so rĩu mamenyerie thauti rĩu mokaga nĩ ũndũ wa thauti nĩ sawa. Gũkwĩra thĩinĩ wa video mũndũ a create rĩ nĩ kũrĩ nyamũ ciĩtagwo thumbnails twarie ũhoro wa title description na by that gĩtũma mũndũ ende kĩrĩa we na click kĩu akora link na ũguo amĩkore ũguo kĩrĩa gĩtũmaga ende kwĩrorera nĩ thumbnail. Na hĩndĩ ĩrĩa wanjĩrire ũguo video yakwa ndĩrĩ nginya ĩno tũra broadcast live mũndũ angĩrora nĩ ekuona ĩna thumbnail nginya no rĩu ngũturĩte thaa cigana. Thumbnail ĩyo rĩ ĩteithagia mũndũ kũmũtarĩria in advance nĩkĩ kĩu kĩ thĩinĩ wa video ĩrĩkũ na kũgeria tondũ rĩu nĩ ũkora ngũria mũndũ weroya video itũ rĩ ndĩramenya nĩkĩ tũreka tondũ details ciothe ci hau igũrũ na nona ciĩkĩrĩtwo ciothe self explanatory. So ũgakora wekĩra details icio wekĩra kĩndũ gĩtagwo thumbnail wekĩra thumbnail no tigĩrĩre nĩ ironeka wega nĩ ira describe kĩrĩa weka video kuma hau rĩu kinya mũndũ ũtaronete channel ĩyo no bring into visibility na mũndũ nĩ ekũhota kũmĩona na gũsubscribe subscribe harĩa subscribe ũguo rĩu weterere wafuruliza na gwĩkĩra content kwĩ mũndũ ũthiaga akonaga video gakinya ngiri 5 akauga hey ndingĩamba gwĩkĩra kangĩ gaka gathiange no mũndũ mũgĩ ekĩra kangĩ gatwarane na kau ta rĩu kũkĩrĩ andũ mũgatĩ gwĩkĩra video kamwe per week na ndĩrekĩra daily tũtirĩ hĩndĩ tũkahanana tondũ ũriugaga hĩndĩ hagwo raithi ndĩrĩ no ngĩarekĩra daily kana ngĩagekĩra 2 per day nĩ mũndũ ũcio hĩndĩ mũkahanana. So wathi wekĩra video icio rĩ rĩu he kĩndũ gĩbatarana gĩtagwo threshold nĩ ũbataranagia ũkinyie subscribers 1000 subscribers 1000 rĩ na ngwĩre rĩ na views na ũkona views wĩroirwo mathaa 4,000 na batu he kĩndũ na it's good to detail tondũ andũ nĩ marigagwo nĩ ngũcidetailite kĩrĩa iria ihegagwo tondũ icio nĩcio andũ marigirwo mũno kĩrĩa kĩtarĩhagwo thĩinĩ wa YouTube view time ĩrĩa generatetwo nĩ video iria cikoragwo cie unlisted kana private no unlisted nĩ kuga video nĩ YouTube no ndũmĩ publishite ũngĩtũmĩa mũndũ link nĩ ekũmĩona tondũ no mũtũmĩa link ĩrĩkũ no ingĩethwo ndĩngĩonekana. So ĩyo time generated by unlisted private kana deleted video ĩyo ndĩtaragwo
iyo nditaragwo ko ono ngirorera video utumire andu link merorere video unlisted maita igana rimwe gutie kindu mangiona. Number 2 area generatetwo ni time area generatetwo ni paid promotion. Ungithie ta ndoni andu ati mundu ni aguthie athi kwa Google Ads urithia kwirora video kona ka advert goka ukona ni rwimbo rwa mundu ruoka rwimbo ru rureheirwo kundu witagwo Google Ads na rwimbo ru rutirihagwo views na subscription iria cikuma ho itirihagwo ikoragwo idame ndungirihwo. Number 3 time generated by views of monetized kira non monetizable content. Ugiko content ira wikite ni iria cire restrictedwo ona mundu ucio ke erorere ona gie views cigana kana ke erorere mundu ucio u restrictedwo oke erorere gwaku itingitara. Icio ni indo iria imwe kana we mwenyewe ati uturage wiroragera content icio kwanja riu ati no thaici ni mamenye ni kuri nyamu itagwo automated viewership. Automated viewership ri niwe uthie uigega thimu gaku haria uthie rwimbo rwathira ukaruthaka ringi ugathira ukaruthaka ringi ici itaragwo na andu ni marutaga wira uguo ugakora ginya andu amena smart TV nyumba ekite repeat rwimbo ru agathie wira agatiga rugicokera. Iyo ni on goal Funga nditaragwo na ndingikuriha no igua ni moras ndingimuriheo kugo no nginya he kindu itagwo IP address. IP address ri ni kuga thimu yo yaku ri ni he mahinda maria ikoesetetwo na mustethia mathaa mana 4 hours ufati go view rita rimwe thutha wa mathaa mana nigetha etare no ungiview ati rwimbo rwaku na ndagika 5 uview maita 10 nigetha ihaitha ko wiroreire views 10 urikora no imwe etara. Okay, yes. Haya mundu wake ni gathi athini na nyere kuhingura ya YouTube ya Bible ya Gikuyu ndiri mwikagirira mugambo hau ugithoma Alice God servant. Anyway, ngwihoka no murathoma na tukire haha nigetha andu ingi mateithike na muno aini ya Kenya. Aini ya Kenya kwanja aini anini ya marachipuka makoretwo na challenge ine na muno makiria na kuhendio mundu agathia koerwo YouTube yake acokira tuika thina kira gwakire ni kwagire brokers aingi muno barothi brokers cia YouTube na andu aingi maiko ni moi na kiria gwekire na wandu makirwo kiria mendete kuigwa ko ni uguka we ukore mundu akwire channel yaku ne fati kuriha kwanja mbeca nyingi muno channel yaku hindi arakwire wina views 5,000 na hindi yo ri 5,000 na subscriber 200 akwire ne fati kuriha goro muno tondu arenda abe oebia icio wina cio riu acoke akwire ni ugweterera ukamenya uma mweheranirwo nake wakwa broker icio ni cingihire muno no mundu ehuragiria na hake thaici ruo na thio gakora mundu eragwo hai ni watasetete wega ifati gusetwo no na rora ri inicia mundu ndakinyitie threshold ndonamba kumu advice kinya content ile afati gukorwa agikira we wa mwiro uguo tukuaga thabari ga subscription riu hindi ria wathie werorerwo ni andu acio to weheretie acio touga ri wirorerwo genuinely ni andu usubscribe ni andu ngiri muna wero mathangiri nyari kuma hau ni ukoragwo we eligible ko apply ti monetize ko apply. It's not a direct thing. No ginyo apply. You apply for monetization. Wakihuria details cia uka agree terms and conditions iria andu matathomaga ugathi ukakira AdSense iria andu matoe niki kigukora andu mekirite website ciao kou na number 3 ugathi kindu itagwo review. Riu ha wathiira review ri the step 3 ino ya review ri ni hari ukoraga ati ni maundu maria ngwire wike na kuria mbere waga kumeka ri riu uguthagirwo mucumari haha handu ngitikirio kure moka ukarora kana ni wikirite thumbnails uria ifatie ni wikirite titles uria ifatie ka wina kindu gicokerete thini wa channel ya kana kina copyright ungiko wina copyright ciothe ni copyrighted ri makwandikagira makwira your channel is ineligible for monetization na kwanja riu ni guidelines ciao mekwira ni ubridgete guidelines ciao so ikaregwo na ni regagwo nginya miaka 2 na 3 yes okay na makuhea ukapa o thutha mweri
apply makona ndũnacenjia kĩndũ makame disqualify. So iyo nĩ mĩtaratara ĩrĩa ũroragwo. Na rĩ process ya monetization kana ko apply nĩho bataraga mũndũ wa gũteithĩrĩria. Yes. Nĩho bataraga mũndũ wa tondũ process iyo ngĩmesi tu na kaũndũ kamwe nĩguo no ũhingũrie channel ĩngĩ. Tondũ he mũthuri mũrata wakwa na amecirwo nĩ andũ. Etwo Isaac Kahora. He's a friend of mine. To thaa ici nĩ hĩndĩ ũngĩra channel yake nĩ hĩndĩ thaa ici ĩna subscribers 100. Ahingĩirwo channel 2. To he andũ mathire makĩkĩra magĩka maũndũ matabatie na content yake. So ũgakora ahingĩirwo channel ĩna subscribers 7,000 na ĩngĩ na 3,000. Tondũ na nĩ mũini ũĩkaine. Yes. So ngũkwĩra ũngĩhĩtania tu handũ hanini nĩ hatũmaga lose them kĩndũ kĩnene mũno thĩinĩ wa YouTube. Na kwĩ mũndũ ũrĩa comply na maatho macio mothe. YouTube ĩkũrĩha through subscribers. Ĩgakũrĩha through ads. Na advert to hani honyo na andũ makĩmenya ta handũ icio ĩta rĩrĩ YouTube ĩrĩhaga atĩa? YouTube ĩkũrĩhaga na rĩrĩ. Na number 1 ĩkũrĩhaga na kĩndũ gĩtagwo subscription. Subscription ĩno rĩ nĩ capital. Gwaku nĩ capital. Nĩ mona mũndũ ena capital ya andũ 100,000 rĩa kĩndũ. Koguo nĩ abati gũkorwo akĩheo kĩndũ capital ĩno nĩ nene. Nĩ ũrĩhagwo kũringana na ũingĩ wa subscribers aku. The higher number of subscribers you have, the more advantageous you are when it comes to royalties. Cia kũrĩhwo nĩ YouTube ka revenues. Number 2 nĩ adverts. Adverts ici ũkoraga kambuni ta Safaricom nĩ yaheana advert yao ĩrĩhaga Google. Tio mekĩraga hau direct, marĩhaga Google. Makauga makarĩhio rĩngĩ ta birioni cigana ũna. Nao Google makarora channel iria monetized makadisburse adverts icio kũu igapresswo kũu. Ũguo tu gũthiĩ gũkora Safaricom mũmere ndĩrenda mwĩkĩre advert haha. Ona kũrĩ mũndũ ũngĩ itegũtinda ngĩgweta athire handũ akiuga okĩra kĩnjĩra ipiku ndenda segment ciothe handũ ũrona ka advert ũnjoere gabica athia akamathite athia akoraga comparison bank athiri mũradi gwakwa na rĩu oka ngĩmũria nĩkĩ ũrenda nacio kĩnjĩra aya matũire nĩ mekũnjia no marĩhaga. So ngĩmwĩra rĩu we aya hati handũ na makũĩ we matikũĩ aya matwarĩte advert kwa Google aya matikũĩ na yo Google gekĩra channel yothe monetized nĩyo mena rũtha rwa kũmĩkĩra advert nĩgetha ũrĩhwo. Yes. Rĩu koguo ngĩmwe rĩu ngehorera coka nyũmba ũnyue tũmaĩ tũhehu ũcoke rĩu wĩcirie ũrĩa content yo yaku ũthiĩ ũkũmĩruta kũu ĩrĩ ũmĩkĩre gwaku. Number 3 ũrĩhagwo nĩ kĩndũ gĩtagwo viewership. Na viewership ti views. Viewership nĩ duration. Ihinda rĩrĩa mũndũ aratĩki kwĩrorera kĩndũ gĩaku. Yes. Tondũ ingĩũka ndĩrore video yaku second ĩmwe mũndũ ũngĩ oke amĩrore ndagĩka 5 ĩgũkwĩra ina views cigana. No ũmani atĩ hena tofauti. Niĩ ndina costwo haiku ni cost. Ndina ni cost kwĩrorera. Niĩ ndoka second ĩmwe ndona tio ngwenda ndathiĩ next. Ndathiĩ video ĩngĩ. No ũyũ ũkaĩrorera ndagĩka ciake 5 video ĩkatĩa. Na hau nĩho twĩragwo atĩrĩrĩ make sure nĩ wekĩra content ĩragucĩrĩria mũndũ angĩrorera ndagĩka nyingĩ angĩmĩbuata kĩndũ kĩngĩrũmĩrĩrwo. Kĩu nĩkĩo andũ magaga. Rĩu ũgakora mũndũ nĩ akiuga rĩu niĩ thaa ici rwĩmbo rwakwa rwĩna views 900 no ko 900 ciatuo ndagĩka iroka ndagĩka 50. Yes. Na hekiria ndona gĩoke gĩa adverts zikiwa skipped kutakuwa na pay. Okay, ko andũ no mahote matibatie go skip adverts. Tibatie go skip advert. Advert yo nĩyo bia. Rĩu tondũ nĩkĩo rehagwo rĩu andũ aingĩ ona amwe mekĩra kanyamũ getagwo non skippable ads. Na nego niĩ njĩkaga kaingĩ. Rĩu kau ũngĩgekĩra rĩ ũgweterere nĩrenda kuona video rĩ weteka ka advert kau gĩkĩ atĩa. So skippable video ĩkĩragwo nĩ ũndũ wa andũ arĩa impatient. We ugaga thĩinĩ wa channel yaku ũkoragwo ũkiuga basa rĩu no okay waku ũtaskipĩte goke kangĩ kandi na goke bado tatwa Jumia na kanona ka Jumia na ka Bolt tũingĩ tũkoragwo twĩ unskippable. Goke nĩ ũkerore karĩke nĩgetha wĩrore content yo ũrenda kwĩrora. Na karĩka no kaingĩre kangĩ bado. Yes. Ũcoke rĩu koguo ũngĩkorwo ũkirĩtaga rank the content ũingĩ wa adverts nĩguo tũmaga ũrĩhwo. Ũmũthĩ tuge tũrarĩria creators andũ arĩa makirĩtaga content. Ũingĩ wa adverts nĩ ũtũmaga ũrĩhwo, ũingĩ wa viewership na ũraihu wa kwĩrorerwo. Ndũrĩ koguo ikuga channel content yaku ĩkorwo ya ithaa rĩmwe na niĩ ndĩna content ya ndagĩka 5.
nĩ kuga he ithaa rĩmwe niĩ mũndũ ngĩrorerwo nĩ maita 10 wewe wĩroragĩrwo rita rĩu views yaku ĩmwe views yakwa ĩmwe nĩ ciaku 10 nĩ maita 10 ũgeko wĩkĩte nyamũ ĩna length nene nene yes nĩko harĩ content creators no angĩkorwo nĩ music tiga kũmĩraihia rĩu music nayo hokaga ũruta kĩndũ kĩrendekana na ũgĩ promote nĩgetha andũ arĩa mekwĩrorera rĩ nĩ mekwĩrorera maita maingĩ ũkĩgwa ndũnanyotoka rũciũ wĩ hau gũkorwo views nyingĩ nĩgetha ũgunĩke to rĩu nyĩmbo naho nĩ triki kwa rwĩmbo rũu nĩ rwambo wa mũndũ ũkerorera ndagĩka ĩmwe here na rwĩmbo rwa ndagĩka 3 koguo nĩ kuga in terms of viewership no wa lose ĩyo nĩyo rĩu ũkoragwo lose-ĩte biũ now rĩu wakora rĩu content iyo kũu nĩ kũrĩhagĩrwo that's YouTube na ngũci nĩho ũkoraga iria Tanzania nĩ marĩhagwo wega tondũ nyĩmbo ciao nĩ iragĩa na views nyingĩ nĩ moĩ kĩrĩa andũ mendete ũgakora content to nĩ mathiĩ mathondeka ĩrĩa andũ marenda kuona rĩ at the end of the day nĩ ũkora mũndũ ũcio nginya he wiki ĩmwe nĩ arona subscribers milioni cigana ũna now andũ ũrĩa marĩhagwo rĩ na nĩ njũĩ andũ nĩ marigagwo ũrĩa YouTube ĩrĩhaga rĩ YouTube ũkoraga he subscribers he viewership views milioni ĩmwe cirĩkĩte wega cia average ndagĩka 10 ũguo views milioni ĩmwe batiĩ gũkorwo ĩkũrĩhĩte gatagatĩ ka ciringi 350 kinya 400 views milioni ĩmwe in a well planned content tondũ makũrĩhaga na kĩndũ gĩtagwo 0.5 something nĩ kĩndũ kĩnini mũno ũrĩhagwo per view no rĩu nĩ ũndũ wa advert na nĩ ũndũ wa subscription ĩgakĩ boost the number of revenues iria igũkorwo igĩũka thĩinĩ wa channel yako yes kama mũndũ ũrĩa unalipa pesa ngapi ukifikisha 100k subscribers so what about the content subscribers the issue acha tondũ ici kwĩ mũndũ wĩna 50,000 subscribers na nĩ egũkwĩra niyo na ngiri 10 kinyagĩrio on average mũndũ wĩna subscribers 1,100 na nĩ amove wega ndabatiĩ gũkorwo below 300,000 gũthiĩ na kũu yes eko content yake nĩ ramove content yake eko nĩ ramove wega yeah nyawĩra nyambo ndarĩha YouTube yo mweri nĩguo ndikareherwo advertisement so YouTube nĩ makũhete privilege cia kwĩtĩkĩra kana kũrega adverts iria irehaga online nona ũgĩcreate video ũngĩthiĩ harĩa ha monetization rĩ wahemĩra monetize ĩkũrehagĩra advert hakia ĩgakũrĩa advert iria ciĩtagwo in ads iria ciĩtagwo skippable na unskippable no ũcieherie ciothe ndikanaciĩkĩre ĩikaraga ĩtarĩ advert nawe ndũkanametie kĩndũ yes no tũthiĩte rĩu rĩ ũhoro ũrĩa mũnene nĩ twahe ũhoro wĩgiĩ kũhingũra channel wĩgiĩ mũrĩhĩre no rĩu rĩ rĩu nĩ wakinyia andũ aya 1,000 na watch time ya 4,000 so kuma hau niho hena ũhoro ũrĩa mũritũ mũno makĩria nĩ partnership rĩu mũrekanĩra na YouTube na no nginya ũrũmĩrĩre mawatho mao na mĩtaratara na waga kũrũmĩrĩra no ũkona channel na andũ nĩ marona nĩ irandu wega no ndũrarĩhwo so ĩyo yanjagia hau tondũ nginya nĩ waingĩria maũndũ megiĩ mĩrĩhĩre handũ hothe haraingĩra mbia watho nĩ ũtuĩkaga a little bit tight watho nĩ ũnyitaga handũ hothe haingĩra mbia watho no nginya ũgathĩkwo mũrũmu so hĩndĩ wathiĩ watuĩka nĩ wa approve for monetization kĩndũ kĩa mbere waikaikara wanjia kwa makwĩraga verify he pin matũma pin ya tugire he pin makoma magũtũmĩire through postal address pin ĩyo no nginya ũmĩkĩre na ndũrĩ ũndũ ũngĩũka ũmĩskip no nginya ũmĩkĩre kwa AdSense number 2 wakinyia threshold ĩrĩa mabatara tondũ maugaga marĩhaga YouTube ĩkũrĩha wakinyia either 70 euros kana $100 icio nĩ 10,000 ĩtiguo icio nĩ 10,000 nene wĩ so wakinya icio nĩ ũkũkĩrĩhwo no ndũngĩrĩhwo ũtaverifyĩte account yaku ĩrĩa ya AdSense no nginya ũmĩverify na pin ĩrĩa either way ĩngĩaga gũkomĩtie maita mana kana matano yage gũka rĩu kũrĩ ũrĩa tũgĩkaga ithuĩ tũgakĩgwĩtĩria tũkamahoya tũgũverifyĩre na gĩbandĩ kĩrĩa kĩrĩ receiver mbeca nao rĩu nĩ process nayo ĩkoragwo complicated no nginya ũkorwo na mũndũ specific tarĩu we nĩwe ũrutagĩra wĩra ũcio so kaũndũ gothe ingĩbataraga copyright kana kĩ we nĩwe njĩraga tondũ nĩwe holdĩte account yakwa that's the thing rĩu ũkoraga ũngĩkorwo nĩ watũmĩrwo nĩ warega gwĩkĩra pin ĩyo mĩeri ĩna ĩhĩtũke meheragia monetization rĩu ũkerwo we nĩ ũronekire ũkambia kuona advert itiroka mona ta robot nĩkĩo ĩtara receive pin so wekehererio advert final ũgacoka ũkeherio monetization rĩu ũkerwo nginya hĩndĩ ĩrĩa ũka approve pin ĩyo
ĩyo ĩkoragwo ĩkiuga atĩ ndũĩ robot nĩ ũrĩ handũ ikaraga. So nĩyo ngũiria ĩtagwo ĩkoragwo ĩgĩconfirm atĩ you are a resident of a certain place. Yes. Okay. Nĩ kũrĩ andũ angĩ nao mambia gũthũkũma makona payment yao nĩ ĩracoka thĩ makoiga nĩ tũraiywo. Ng'ania nĩ aranjia mbeca ciakwa nĩ iraiywo, he mũndũ ũraiya mbeca ciakwa. Is it possible kũiywo mbia YouTube? Niĩ nĩ thekaga tondũ ngwĩciria icio nĩ case handoraga every now and then. Na ona nĩ ũgũkora mũndũ akwĩra how comes last month ndarĩhĩtwo 100,000 this month ndarĩhwo 50,000. 50,000 ciathiĩ kũ? Ona he igana ona bindĩtwo njarĩrie ndimatarĩrie ũrĩa gũthiaga tondũ andũ aingĩ matiũĩ. Mbia ici ithiaga atĩrĩrĩ, ũngĩnyihia content na ũnyihie viewership noguo mbia icokaga thĩ. Ona no ũkorwo last month ũrarĩhĩtwo 100,000 mweri ũrĩhwo 10,000. It's very possible. Number 2, YouTube ndĩngĩrĩha andũ erĩ at a given time. Ndĩngĩrĩha andũ erĩ. Ndio hĩndĩ atĩ ũngĩthiĩ oe rĩthiti atĩ ũthiĩ ũrute mbia imwe tigia imwe. He kĩndũ gĩtagwo ũkĩrĩhwo nĩ YouTube na nĩkĩo rĩu thaa ici marehire bengi-rĩ. Bengi no nginya ũthiĩ wĩwe. Actually ona Western Union nĩ makũrora nginya ama na kĩbandĩ makarora kana nĩ wewe. Rĩu ũgĩkoraga thĩna ũgĩkoragwo kũrĩ andũ angĩ meciragia nĩkĩo ngũire technology-rĩ andũ nĩ mathire makĩmĩtiga. Rĩu meciragĩria kũrĩa ĩtarĩ. Akĩambata mũno, you've gone too high. Kinya we ũrona maũndũ matangĩhanĩka, we ũrona nginya maũndũ technology ĩtarĩ yakinyĩra nĩmo mara happen. Because there is no way ũngĩkorwo atĩ we warĩhwo atĩ wathiĩ YouTube ndĩngĩ issue payment maita merĩ at a given time. Na nĩ ũrĩhagwo nĩ andũ metagwo AdSense. Ũrĩhagwo nĩ AdSense. AdSense ndĩngĩoha account igĩrĩ atago. Yes. He mũndũ ndio uanze kulipwa hiyo 10k unafaa kuwa na subscribers kama ngapi na view duration ya how long? Ĩyo tugire ĩraringana content igana atĩa ũreka. Content yaku duration ihana atĩa. Number 2, nĩgetha ũrĩhwo 10,000-rĩ, reke ndĩmahe 10,000 no ũkorwo wĩroreirwo views 200 me kĩndũ 200 and something thousand. Nĩ ũgũkorwo ũgĩkinyia 10,000 in terms of payment. The other thing is Kenya subscribers 1,000 na watch time. Sign up partnership. Ĩyo nĩ mandatory. Rĩu kuma hau niĩ ndĩramataririe kuma harĩa rĩu nĩ wĩtĩkĩrirwo. Ũguo rĩ kĩrĩa kĩũria kana ũngĩkorwo ona ũkorwo na subscribers acio 1,500 no hote kũandĩkithia. No ũkorwo na subscribers 1,000. No ka video rekĩire karathiĩ mũno karakũhe mbia icio. Yes. All right. Hi, can you explain me vile nitaweza profile picture na my introduction? Introduction dinanyita. Ati ũrĩa gwĩkĩra profile picture na my introduction. Ĩtore wĩkagĩra Facebook. Nĩ ũrĩa wĩkagĩra Facebook. No rĩu cover photo nĩ ĩrĩ settings nĩ ĩrĩ. Ĩyo rĩu no nginya athiĩ he mũndũ wĩkĩte kĩndũ gĩtagwo graphics. Ta nĩ mathi page-inĩ yaku. Nĩ mathi page-inĩ yaku marore ũrĩa ĩkĩrĩtwo. Warora thimũ-inĩ he ũrĩa ĩgũka na warora computer-inĩ he ũrĩa ĩgũka. Yes. So ndingĩ nĩ marũaga na size ĩyo. No ngĩya gwĩkĩra exact size ndĩngĩingĩra. Sure. Nyingĩ nĩ iregaga actually. Mtu hufungua any bank account ama wako na specific? Any material specific. Okay. Yes. How do you register for your channel to be monetized? Yeah, after accumulating 1,000 subscribers and having accumulated the 4,000 hours watch time, you request or you apply for monetization. Okay. Yes. Wow, ndio kahe kĩũria kĩngĩ twatigia. Ndacoke ciũria nyingĩ mũno makĩria. Well, kĩgeria ngoroka kwĩna kĩũria kĩngĩ tũngĩrora kĩa mũico piũ mathaa kwanja mathiĩte mũno tũkorwo tũkĩrĩkia maybe tũgathondeka session ĩngĩ nĩgetha tũkorwo na ihinda rĩa kĩrĩa na nĩ wega twĩri ndĩmorĩrie gĩkĩ mũndũ nĩ nyona YouTube makĩra mũndũ angĩkorwo ũgwĩkĩra video ya ndagĩka 2 na yuge kĩrĩa ũngĩkĩria na ndagĩka 5 tigana ya ndagĩka 5 angĩkorwo ũgwĩkĩra video ya ndagĩka 10 handũ ha ndagĩka 1 neno ya ndagĩka 10 ĩkenia andũ kabayo nĩgetha ũkorwo na ũhoro wĩgiĩ gwĩkĩra advert nyingĩ. Sure. Na rĩu nĩ mongereire duration ya time to 15 from 10 to 15. 10 to 15. Yes. Nĩkuo twĩkĩra adverts nyingĩ makĩria. So ngwĩciria with that twĩ sawa. He kĩndũ kĩngĩ ũkĩhinga. He kĩndũ gĩtagwo securing nĩ wathondeka account icio. Andũ aingĩ nĩ ciũrĩte mũno. Haha nĩ ngugĩte nĩ ngũkũria nginya mũndũ angĩhakĩrwo kana no icoke. Andũ nĩ matete mũno account ciao.
bakora igikirwo nyambo cia China na ni yaku na iyo thiete kinya Facebook na muno Facebook niyo ikoretwo affected no reke ngwire kaundu kamwe Barothi ritu ni mendire waganu na maigagirira hacking tuhu ni maigagirira hacking igenyo nyingi muno Barothi nduri hindi hacking igi happen hatari kindu gitagwo communication or connection ko ndungikoma utakwari na mundu kana utatumeire mundu link ucoke rucini wokira ukore account yaku ni thiu. A good example, biguru ndungioka gwakwa bedroom urute handu njigite 10,000 utokaga guku. That's the thing. Ugo ni hena communication ni ndamenya 10,000 ndamenya ati cihana nguka njoete riu ri andu ni mathire muno na nikio ngwire ni matigire technology makiambata kuraihu muno wakwa mundu akiwa account yakwa ni rahakirwo. There is a difference between mundu ukwe careless na account yake na kuhakwo. Number 1 andu amahakagwo muno ni andu a celebrity. Barothi ndungioka unjiguithie wina subscribers 200 na uji account yaku ni yahakwo no nginya uko hau hena gathina kanene muno no ni ugukora mundu account yake ina subscribers 100,000 akora ni yahakwo. It's very possible. Ta Facebook irahakwo nginya iria verified. Hacking hapenaga hingo the hangikona communication ira involve links na muno andu nto ni mendire waganu matumagirwo bica ihana twari pono agatumio ka link akona Facebook nigetha wone video full click this link click link iyo ri gathimu kanja ikuhiuha mwiri hau gakate visibility akageri kuhoria gakane haria karia kanira arikora thimu yake yakana ta enjeru akora ndari account ndari channel ukaigua kiuga thimu yake ni yahako no konda na click ka account karia kirikire haria guti kundu kungithirwo thini wa internet ri ukirora secure connections iria cikokuo ri hingo ciothe ungigathie kurora website oko ikona nyamu itagwo SSL certificate. SSL certificate ri ikoragwo igakuburi keho gakoragwo website iri hari iguru ndi kanyoro akona whenever you want to access a website ni kona gakuburi ona ungithie ta YouTube o youtube.com nyukona ina gakuburi ha kiambiriria-ini ungithie facebook.com nyukona ina gakuburi ha kiambiriria-ini arafu oko ni link watumirwo gakuburi kau gakoo niko getagwo SSL certificate no nginya ukorwo we enabled. Yeah. So iyo ngiri itagwo secure socket license niyo SSL. Iyo ngini kindu gitagwo HTTPS iria andu ugiklik website yothe tigirira ina SEO mwisho. SEO niyo ikoragwo ya bata muno tweko mean secure thini wa website. HTTPS S means secure. All right. Yes. So na ningiheto ndiru tungi tucokete gutumwo email ukerwo kuringana uria urakura Barothi no tukuhe advance tukurihagio muthenya 10,000 ukaingira box ndumairwo maita maingi muno. So riu icio ri we watumirwo ni mundu wi Vietnam akwira ni turonire page yaku ri radi yakore twa gubuata na ni turonire we na no tukuhe advance tukurihage 100,000 o wiki nawe ukakimera inde interested tajira no kwi Vietnam Barothi ku athi gutuika brand ambassador waki na nimaramenya no nginya tuike interested tu ni mbeca we wathi gutuika brand ambassador waki Vietnam Vietnam to riu niku akirwo ati andu acio makore Vietnam wathie we riu ku utuika brand ambassador Vietnam no kuwi ta Barothi so I got Safaricom ya gwita I got kambuni iria roko cia gwita guku atona muthungu akagukwira arenda apostage hau akohe 100,000 o wiki na Facebook andu ingi niguo mageretwo ngero riu mayitwo ni undu wa kwenda mbia na wagani na account ya hako ni cokaga account ni cokaga uko no ekirite credentials iria ifati iko no huthirite system njega ya registration kumicokia ni raithi muno no ingikorwo ndiari na nikio thia ugakora wiragwo u complete sections icio the cia registration oko ni hareretia namba ya thimu mihe oko ni hareretia recovery email mihe oko ni hareretia onengitia next of kin mihe nigetha hindi rio rithio hingirwo nja you will have something to start with apart from that email iyo ya hakori nire kwingi uge receive information now. That's the thing. Good. Na kiuria hii kia mwisho fio na niguo ritio ni kituma mundu subscribe wacoka wera andu ma subscribe ucio wakwa ni cieherire imwe gwi kindu gitagwo riri ghost subscribers na ghost subscribers ri ni mundu channel yake ndahuthiraga
Tondu ati kuna deni niliamka tu nikapata like 6 subscribers has been deducted. Hiyo inaweza kuwa nini? So most ungikorwo ni andu aria mathia ugiko ni cia kurihirwo ni cicokaga igoka ikeherio kahora tondu YouTube nao me systems hiu muno cia ku detect metadata yao ni iroraga nyamu icio muno kuguo hiu ukoraga hindi ya wathie warihira tondu menye hindi ya othe warihira yekirwo hau ni kuga it's a sponsored thing. Okay. Kuguo ndungirihirwo yo itagwo ghost views na ghost subscribers na ni cieheragio. Number 2, account yaku iko inactive mwaka thaici mahea mwaka na mieri 6 iko inactive mwaka na mieri 6 ona korwo na subscribe to channel ikohererehe. Okay. Ogeda please tell me tell me yathie nako tell me please tell me ni kama views ngapi zinaweza kupea at least 4000 watch time. Ndio ako okay kindu kigiite andu no watch time subscribers ni makinyire no watch time ni ciaragira gukinya arekira content igana atia. Okay. Aiko arekira rwimbo rwa kawaida ri ari kwi muini wekayo rwimbo rumwe akagutha mieri 5 kirerorerwo na angikorwo reke tumahe na rwimbo iko no ndeka 5 ri ena views 120 nyakinyitie mathaa mau 4,000. Okay, yes. Good. Margaret ndakuona ku Margaret irauri atiriri unaweza fungulia mtu account na una charge how much wecirisho rates nitukuheana namba nigetha wambere no uhingurire that is yes tena tuhingure so nitukuhe namba icio ni mukurania uhoro ucio wagi ucio rahingo 31st May andu no makuone nigetha umafairire nigetha mundu enda gufairirwo ni egukuona afairirwo wega tondu mundu na ni wega twire aini kana wina subscribers 10 kana wina subscribers 100 gutire mundu utarafaira waga gufairira haha ndugakona time ya gufairo ringi ni karugano na deadline ni mwisho wa mweri uyu na nikio gitumire haswa tuke tutaririe maundu macio igatwire andu ugwati wako wa gufaira nyamu ino ya UX tax ino marone gikirwo hau ni ugwati muno makiria ngo ni kuri na piku tuhe namba yaku pikiro namba yako ni 0720 540 642 shokera ringi 0720 540 642. All right. Kindu kia mwisho tungiuga ni ugithie wathondeka account ciaku na kiri thiku cia kindu gitagwo two factor authentication andu ni wega mamenable two factor authentication ni kuga atiriri ingithie ku login account yaku barothi toria njikaga no nginya utumirwo code ya kuga ni wani authorize ngorongi access account yaku andu aingi matiko mekirite yo ka notification gayo ka thimu-ini ati uka verify ni we that's the thing. Number 2 ni gukorwo na password iria mundu atangiciriria nduri hindi ungikira password namba yaku ya thimu kana gibande indo icio ni paramount mundu wothe no nginya no akorwo na gibande yaku na namba yaku ya thimu keri gwikira kindu gitukanu mundu atangiciriria right mwe mundu wi gaf kuria Saudi Arabia rega riu guteithika atia maundu-ini macio mundu kuihoria nyamu ya tax na andu. So I think through no anyandike namba-ini yako WhatsApp then ni to communicate. Okay. Yes. Very good. Kuna my system ero payment ya ko file nyamo ya UX tax wishi mundu ahurania kwirwo ona kuhingura channel. Those are personal. Edition ni personal. Okay. Yeah. So thank you so much Piku. Ni undu wa gugiuka na gutariria maundu macio. Karibu. Tugaga channel-ini ino yakwa ri ya guthomithia andu. Sure. Na kuonia andu njira iria mangihota kwani nacio mahinda-ini ma kwina covid na kiri andu njira mafutetwo mawira. YouTube no ikorwo side hustle. Sure. No hote gutonga. Ona ni to side hustle ni kuri andu mamituite main hustle. Of course. Comedians are meko Kenya ri. They are the main hustle. They are main hustle. Ni wira. There are people who are making millions of money no Mary ogwo. There are people who are making 2 million plus Kenya. Wewe na taru modo tada modire gwire East Africa because it's one of the biggest guys aria mara perform wega na YouTube. Mondo cio YouTube muhe $1,024,000 monthly. Diamond 24M monthly. Kabuni yake ya Wasafi irahe $1,024,000 monthly. So ukakigo roka ri Kenya kwi andu marariho million na mbia andu mena channel cigikurite we so ni urakora ni main hustle kuri andu aingi muno na ni koretwo yo teithio munene kuri andu aingi tondu ucio ni wira wa wewe yandika na uteutinda ugifuatirwo ni mundu we no urafuatirira so discipline ya consistency na content ira create gwitigira ni friendly na gukorwo tekwa content ciene challenge we muini ri no ambie guturehera maundu mangi kandi ugute kiria we muini no wike maundu mangi no kaundu kau eko kaka describe no categorize
uga-categorize noguo wageka ndugakiuga ni music wika ucoke uturehere hau ukiuga marebeta ni tofauti no ko consistent. That's the thing. Thank you so much Pikul. God bless you so much ni ndo wa gututeithia na gutuhingura maitho. Next time ni tugoka twaririe maundu maigana ona challenge iria mundu agwo guthondeka video ihana atia length ya video agwo gukona ki mundu angihota atia ku unsubscribers mundu angihota atia gukenia andu muno nginya ma subscribe mundu angihota atia ati hingo ciothe wathii live andu ni maroka gukwirorera twako tukeriria maundu macio mothe. Thengi muno Farothi ndacokia ngatho na thengi mwiroreri witu ni gutwirorera tuga maundu mati maritu ndukana marituhie huthia technology niko ihuthu na witikie kumi adopt tondu technology is the only way. Na we Farothi thengi ni tondu wa guturoteithĩtie andu aya matingiuga ndo mateithirie. Yes, this is the best moment na thengi ni ku have such an informative session ndacokia ngatho. Very good. Nĩ wega ndĩmere twĩna farothitv.co.ke coming soon. Ũyũ no warathondekera website yakwa ng'ano ici ciothe ndehana gĩkũyũ iga translate na gĩthũngũ nginya athũngũ mekũrĩa mũrĩmo makahota kũhetũkĩra mũndũ tara understand gĩkũyũ. No me tũgĩthiĩ wiki ĩngĩ ĩmwe ĩgũkorwo ĩ live na andũ aingĩ nĩ marĩhotaga kũrũmĩrĩra ng'ano ici tũronire atĩrĩrĩ andũ aingĩ nĩ tũkoragwo tũmarimitĩte na marenda gũbuata nyamũ ici ũrona ngĩka online ũguo nĩ mũndũ nĩ ahotaga kũrũmĩrĩra hau ationa ona video ndĩragũikarĩra rĩ tũrĩthiaga tũgekĩra hau eno ũgathoma so ĩgakorwo articles. Thank you. So ukona nĩ wega ndĩmere mũndũ ũngĩ ũthondekera website ona mũthondeki wa website no aratura yakwa so no mũkamenya ũrĩa yakwa ihana kĩndũ gĩothe related na technology software ona ningĩ ndĩ mũndũ nĩ okĩraga agakora hatirĩ YouTube yake o thimũ ihenya Piku nyamũ yakwa niĩ ta maka nĩ moire ũtukũ nĩ toro na kwanja nĩ mũndũ akũhũragĩra hatĩka-inĩ Nikolito. Nita account ya bengi uthiite irae na milioni na ndiri ho. Ayo, thia ukagerie wengi hau mbere oneka ni we nae na. All right, thank you so much. Karibu. Asante. Thank you.